kanitha-inĩ wa Gĩtui gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ũmũthĩ uma kĩharo gĩa gũikanĩria ciugo o ũndũ ũmwe na kũharaganio kwa igongona nĩ ateti. Maũndũ mekwambĩrĩirie wega ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa ateti maheirwo kanya kwahana ta gwatumuka mwatũ wa njũkĩ thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ndindi Nyoro na ateti a mwena wa Kieleweke matongoretio nĩ Maina Kamanda kũng'ethanĩra nũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita ageni ũgeni. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehire ndũgamano nene nginyagia igongona rĩa tharara kwa ihinda gũkũ andũ makĩonekana ta marenda gũthimana hinya. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi arĩa makĩrĩirie makĩria ndeto ĩno makĩenda kũnyita Ndindi Nyoro ĩndĩ kĩrĩndĩ kĩambarũrũka makĩria. Igeria rĩa vatĩrĩ wa kanitha kũhoreria atongoria rĩa ringa ihiga gũkũ etĩkia makĩina nyĩmbo cia thayũ iria itanamũkĩrio nĩ mũndũ no mũthia njũkĩ ciacoka mwatũ na harambĩ yathiĩ na mbere gũkũ Ndindi agĩcũnga mũhera nĩ gĩcanjama kĩu. Ambunge amwe ta mũturi wa kĩgano wa Kangĩma, Ngũnjiri wa Mbũgũ wa Nyĩrĩ, Gathoni wa Mũcomba kuma Kĩambu na angĩ meherera gĩcanjama gĩkĩ na kwĩyumagĩrĩra. Thutha ũcio Ndindi nĩ ahiũkĩirwo nĩ maabitha a borithi nao arũmĩrĩri ake o rĩngĩ matumũra gĩcanjama na Nyoro aingĩra ngari-inĩ yake na kuma nja wa kanitha ũyũ na arũmĩrĩri ake. Ndindi augĩte nĩ akoretwo akĩirwo nĩ arũmĩrĩri a mwahũ wa Kieleweke akiuga kĩirano gĩkĩ no nginyagia gĩkinye mũthia. Mheshimiwa Maina Kamanda ngĩrora kwĩna mathiko gũkũ Kĩharũ aingĩraga ũguo agetua niwe ũrakorwo agĩtongoria maũndũ ta macio. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ wĩra wakwa ũmbunge rĩ ũkũcindwo Nairobi starehe. Na thutha wa Ndindi kumagara atongoria a Kieleweke nĩ makũmithirie gĩko gĩkĩ makiuga gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩnene na oho makĩigĩria rĩtwa rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ngahĩha-inĩ ici. Andũ a Tanga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka nĩ kũingĩrĩra makanitha na gũthiĩ mamenya mũndũ nĩ etĩtwo handũ na tondũ marĩ ũrĩa matũmĩte anja yao nĩ kũbuaga. Twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũgũcoka thutha wa hama na ithuĩ twatua gũkũra twakũra na kĩmwe o ũguo nao marenda gũkũra na kĩmwe harĩa tũkerekera nĩho tũgathiĩ ithuothe. Ndeto ĩno ndĩnamũkĩrio wega nĩ Bishop wa kanitha Gatoreki thĩinĩ wa Diocese ya Mũrang'a Maria Wainaina, mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Njirũ wa Chege na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ makĩũria ateti kũmenyerera maũndũ marĩa mareka na makĩria mũno makanitha-inĩ. Maũndũ marĩa tũramenanĩra no korwo ũcio mũtigakorwo na marĩ ma bata no tokorwo matigakorwo marĩ ho tondũ gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai. Andũ maheane gĩtĩo turutĩre andũ witũ wĩra. Thutha wakwa nĩ ũhoreru wa kanitha ũyũ wa Gatoreki wa Gĩtui gũkũ Kĩharũ kũrĩa gwatinda icanjama iria igucĩrĩirie nginya maabitha a borithi naguo mũingĩ na etĩkia gũtigwo na kĩeha na kĩmako kĩnene. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.